Rucini rwega muthenya wa umuthi na matanya maitu ati nimukirire wega ithuĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya Kimũri ceceni ya Inooro TV tũrĩ arathime nĩ mwathani niĩ njĩtagwo Michael Njenga njamba ya wĩra twĩ nake otamĩndĩa na anake aya nĩ marĩtuo nĩ ũhoro rĩu matũrire ningĩ tuĩkaga na gũkũ nja niĩ ndirĩ na ũndũ nĩ anake na ũndũ ũmwe ũngenetie mwaka ũcio kũruta wĩra na andũ ethĩ andũ de-ethnicized na andũ mendete wĩra mũno na hau auga andũ de-ethnicized nĩho kangenagia mũno uigua wagĩthia kaitũ gakwĩra say hi to my daughter, to my sister. Ito no akimenya I'm big enough to be the father. Wacoka wacemania na DJ Covenant na Keniogi muthuri ukite wega muno muno na ke akarehe muoyo mweru hari uhoro wige entertainment na akacoka akuonia atiriri ati kiugo tongiege gikorwo ki boring acha uhoro wa mwathani uria tuigaga ati ni gwithikira na kuiguira akuonia ati ni uhoro wa gikeno na ni uhoro na andu anyinyi mbeu njithi ingioerera na ikorwo ikotwarithia na mbere ni umana redigire guku na maumana kigoco kiega muno muno and haleini tumetete na undu muto gwikaniyo ni the policy maita maingi aini mahuthikaga muno ni politicians he karugano ndiraheagwo koria waruhiti akomeirwo ni mahiga gathiaga giuka na tumaguru akioria waruhiti neke ti higa riri riumire kuria kwenera ateti marethaite hiti yage komeirwo ni ya nani urage gacheke kagitumira tumaguru akiheria ihiga waruhiti enogoro gwa kiupe oka ikaita thiko ichi itari ndaro mona gato onangi wakamuko akituka akigua haro yari nene muno tondu nakio ni munyite jagio no jagio ni mukifokio kio haha akigua ri botike hitia botike na waruhiti botike ta boco kio haria u ni undu wa gukigari agicoka ho na ihiga rikirwa ni ura kabuko ige waruthia itwethie tondu eko wega no nake ndanona ona gutukwenda ona kwenda politicians wakabuko no ariuka and some point no arera waitherero aha ine twethie anyway karibu sana ukihana okwegwa mbere ni wagaithiro muno mwena uri gitwahoire mahoya kwaina mahoya twaina mo muthenya wa ira ni wagaithiro muno ni Apostle Kife twamwendete okire Inooro reverend araumire apostle nake muthuriti bishop turagakayaga muno ndu andu aria mari IDP no kutikana eno sopokia na wako kwino ndu to highlight muno mwaka uyu ni horo andu aria maigatirwo eno sopokia na thino wa act gutile handu mari koguo ni majirire kugeithio muno Dr. Jerry Kibarabara twahoire mahoya mawitiria Dr. Jerry Kibarabara na kehota guka twera andu magena thigũkũ njega na kuria indo ciaku iritwo ni itono na memenyi ni kindu na kingi anyway iwe muthiri ketukarania kamera riu nawe introduce ageni topic muthenya umuthi ni turenda kurora tu uria mwaka ucio ukoretwo mwaka ucio ukoretwo hana tukorwo tugithii na mbere na kurora ni maundu mariku ni kuririkana mwaka uyu ni ukoretwo wi mwaka muritu muno wa mbere ni gukoretwo na strike cia marigitari makiria mathi kuigana nurses igana ngari hapo na nurses nyingi nao makacoka makoerera ugakorwo nyingi kurio nao gwakorwo nyingi kurio na kindu gigwitwo strike ginya cia arutani na sosion akorwo na wabici igiri na sosion akorwo na wabici igiri do nominated na arutani magakorwo mari iguoya ndonire moete ite muno ira at least kuma twameta iguoya ari tuonire mena urume gutuikaga ati sosion yangirugama arutani othe maikaraga thi nio maririkanaga mari kirathi mungireka atia mundu akona wabici igiri aiko tiguoya mukoragwo naguo nima arutani gweciria hau ni mwagirwo ni kora koguo muthenya wa muthi wa mbere muthenya wa muthi niguo tukorwo tugitiriha tabarira ya Kimũri mwaka uyu niguo tugutiriha na hakwa mwene
Thank you, Michael. 10 months on television. Ira training injera. And you look at munene. Ogedoma ona kogi. Ngira wale ko. Niwe tukatiri makuno wako. Gwisi na uguno bishire dako yera munene. Rubi hana. Ona ogedoma avmando. No dutero yo. So hakwa mwene nikenete. Thank you. Todo wa kutawiro to dari radio. Nikitani mandu gukorote o radio with TV. Iyo koro okiruta maundu maya mothe. Weragageni ana. O muthenya andu 20. Amone matirire utuko bakora ka message tukambia kurania guguthia ate tugeta ndagita no na magoka na muno horo wa mahoya na kuri kinya family citu ko support mahoya makoretwo manene muno na tugakorwo tunyitirirwo muno niwe mwiroreri witu o hingo ciothe riria muraraniria na ithwe angi ugacemania nao nginya na kuja mundu agaikara thia kwira tabarira na ni ajakire muno ndaiguire he muthuri twacemanirie nake kuria Kiamba mathiko-ini akijira akijita keheri-ini akijira ni ukurikana tabarira mwari nayo ya uria mundu akwirwo makinya maria mundu athiaga through akijira ndakoretwo ndimwiroreire rucini ru na tugikara thina mawa tukirorera akijira twarikia ri niguo athire kwihariria agithie maundu make no akiuma bavu akinengerwo thimu akirwo maito wao nyahuka kugo nitukoretwo ona uria mukoretwo mukiaraniria na ithu gutwira riu turehere ing'ania no twende kumenya uhoro buna turehere ing'ania no twende kumenya no tabarira wiki ino kai mutangiko nitukenagio ni inyu muno inyothe mutwandikagira nituthoma SMS hatire SMS ona mwe tutathomaga iria twahota ikorwo iri nyingi tigo isi nyingi na mutikara kala iko yaku ndina thomo ikorwo iri nyingi utare twathikiririo kuma nja wa bururi twi kundu guothe leu ona wakonta miri akiwa thoma ici ni ga represent mawoni ma andu othe thoma SMS iciri na muigana wa aria na wandu makorwo magituma kuwa ari mundu wothe urandikire SMS mundu wothe ura contribute thini wa Facebook ona thimu taru hena muthuru urahuriire from Manchester ajira wathi ungeithirie muthuru utagwo Jenga no mwire atiriri ni mwatukeni mwathie muthie murie na murie wega no muririkane mwiyunure muruka weru mwaka mweru kana maundu mena mayo twina mugeni Michael na mugeni witu muthenya umwe ne Sylvia Karuga na murata witu na twana muhuthira muno ketuke twana anakorwo taripota witu thini wa Inoro thini wa Dallas Texas tukamuhuria twina professor atumenyirie horo igie githurano na tukiriganwa muno tutasupport Clinton no warikire Trump wa Trump na wira itwa mwisho tu no gucokia Jerusalem hari agirire no ni ikirikano ni kiugaga atiriria Jerusalem igacokio ikoyo ruthingo rwa Jerusalem rwako niguo thi igakorwo igithira ndikane thomete Revelation thomete no aikorwo gucokia gucia kaija ko extend nakirikano getireanagiria gucia eco extend yugi atiriri no ndogete kurigana na mugana wa thiko nikirikano nginyareke turi indo citu Revelation ni yugete atiriria Jerusalem ekoyo igacokio na ruthingo rwa the next thing okorwo ukiona ni ati ruthingo rwa Jerusalem ni gurogako capital city yacokio na ruthingo rwa Jehova hau niho kuguuririo quality uhoro wako no ukorwo giciria Trump arokire uguo no nake Ngai ni atumagira nginya digiri ona hiudu hiudu twarwaga muno gitigwo nginya ngiinirwo nyimbo ni Jeff Kuria mare content atumaga majonore we Jeff no Jeff lakini koile muno getu Karuga karibu sana thina wa Kimuri asante kuri aria marerora na magathikiriria Kimuri ndagithie mwiroreri wothe wa Kimuri rucini rwa muthi karibu sana na ngacokia ngatho ni undu andu aria matuthikagiriria nginya Dallas muri na thikiriria ingi amina aeroreria ingi muno makoragwo maikarite thi mamwetereire ni utuko kuri rugi ukura ni utuko no ni maskimaga live
uguo ninga macokeria ngatho na ngauga ni murutite wira mwega muno asante wira wanyu ni mwega tondu mundu angikinya wega ri kaba kwirwo kogo tutina kinya hembo ndwe hembo na mundu athia akihingicaga maguru no no kako na bogoro wathi kuhita buku ekaingirira gatagati ka bogo ni murutite wira mwega muno no ngeigwa na ni akondu rutite wira mwega ni gukwira rutite wira mwega njwe ndugago ni ndugago uguo ni murutite wira mwega na ngerwo ndimugeithie muno mandikite makauga mugeithio muno and they are very appreciative kana ni makenete muno ni renya muthe ni tuko na tukiaririria riri he community tuthiganagirwo nayo na nikio ono kuona tukiaria nayo muthenya umuthe tukaririkana community etagwo diaspora community eno etagwo diaspora irehaga mbeca cigana thiini wa bururi uyu ni andu igana mena kuja thiini wa bururi uyu na tiriri we urauma bururi uyu ugathie mabururi mangiri ni uthomaga passport yaku uria wagirwo ni gukorwo gika ni wathoma passport yaku page 3 acha ni no kuhuriro huragero no kuhuriro mihuri ta mundu ogo mundu ena passport yake page 3 taruta utuhurire mbica ututume utwire uria yugaga na wana juria kiuria kiu ngigida gauthi korora na gitumi kia ona twaririe horo wa diaspora Sylvia ne ukwira ati he andu aingi muno me jaya bururi uyu maratathi mao matari uria magirire he andu aingi me jaya bururi uyu matumaga mbeca magatuma mbeca makaruta mawira no mundu uyu ri ahota ukana soka tongirokire atumaga mbeca ati cia gwaka flat na gukuru ngai arokire arakora ora igora gwo ciene kuri arokire arakora gutire ona ihiga rorie mwe gutire ena muthuni mwataka twetaka kwaria nake he represent a community digutidage magweta and one of the complaints in our nation ni limitances ciao tadu kwa huya mundu akaguku wa konta Sylvia okale like 10 days thirikari na mufango kana Sylvia ekuhuthira njira oiria mundu uri ikaraga Kenya iwakota huduma center utungata uria naguo igwateja ni muiretu agitumaga indoi na ni arahithani na magatumira inde baba kanyamu du acokari kiuria jina baba liko na idikigwa na mwagia na kenda kwiraga ni agoranire na nyumba dake yagiaka ku eriku ni agoranire ona wina sister aku nini we vai ati vai ndugakora maundu maria andu na mari thini wa diaspora ni mashayaga muno muno hari ono horo wigie makenda gucokera njoyo ona Sylvia ne ukoro aitwira ko Sylvia ne ukoro aitwira ni kwi andu angi mehariirie gukorwo magithie nja ya bururi hi mwaka uyu guka andu angi marathie mawira angi marathie na kwi angi meguthie gucera rita riri maume mathie magaicerere ciana ciao aria angi maiceragira andu ao no diaspora mundu urathie na kuuri niki kiki agirwo no gukorwo etereire ni meciria mariku mundu agirwo no gukorwo namo kana rita ria mbere ya guthie na ndieciragia oro cio no korwo hana uguo Sylvia ne ukwira wakinya kuria mundu urokire ira kana iyo amenyekana na munungu wa nguo ciake na njiguaga ate nguo kama munungu kimana ko guku wathie kuria gakoragwo gathi tofu mundu udamba kwirwo nguo icio igao hau kana ba hurirwo o hau ni gutuhende to icio no muthenya umuthe tu ni tukwenda gukorwo tukirora uria mwaka ukoretwo uhana na tabarira ya kimuri uria tukoretwo tutirithetie kuma ira tuoye yari February twambiririe guciria wakondari kana February 27 it was on a Monday ngorikana ngero ne friend our boss dance up okay body 27 bora no ni isha kijada kwera tereri uyu gereje gakore yari 27 ndio gakoti hivi bori itu ya bere ndo ndu mwa makirie nete maiko tabara itu ya bere andu ni mari dio wayo ati ikikija kimya kemwe usimundo to yete kwenda kimwe so we thank God na twacokia ngatho muno o ringi ni undu wa we mwiroreri witu muthenya muthi kereke twanjiririe na maundu
maria makoretwo meho no tugikinya hau ri tukwenda kaundu kanini tondu kurari mwaka wa githurano na tukiharia niguo tucoke na andu othe a diaspora kuria guothe muri Cairo Afghanistan akone renting hena muthuri wetu uria wagira muno wetagwo Macharia wa Mwangi akoragwo kuria renting so political scientist Widi Mashosho othe aria othe South Africa you know guothe hena Mrs Muraguri auta wira kuria Addis Ababa ajiraga kiburi giko gikiga muno hari inyuta diaspora remittances cianyu koragwo ihana tezo ndu mwakaire muno ati mutina heo mwaka mutina heo mweke wa gwikia kura na nyu mugaga atiriri tukwenda tu ogwithurira president ro kwena electoral cycle ni miaka 5 no mudu kwenda negire ukorwo agithondekerwo mibango ya gwikia kura mwaka wa 5 kiriro kenyu ni kiraiguiro. Well, igiwa ni mageretie tondu no ngikiona uria ugithurano kirathire ri ni electoral commission no juge ni mageretie no uria gwika tari uguga uhoro wa challenge ta ya America ri America ni twari uhoro wa Africa ngima na gutiri handu hatari na mu Kenya na mu Kenya ungenda kuiguo mugambo wake so uguo igiuga ati ndireciria kana ngehoka na ndina muhoko ucio ati 2022 nitwakorwo tukihota gukorwo na station ona koto nyingi ino kuria concentrations na igo kaiga south tukakiuga Dallas tukauga west tukauga California east maybe tugerie kundu ta Boston na Atlanta na Minnesota tukohote gukorwo tugikatia tugithura muda makwa bũrũri at least no uhoro tondu tariu ni diarata kwa ama bũrũri mangi ma Africa Senegal ku ni mabotaga no na ukakora tiegi tondu njunyu koragwo na gikundi utongoragia kia East Africa Chambers of Commerce ukilink biashara gatagatini kama bũrũri ma East Africa na Ruraya ri tentative rentado igana Kenyans makoragwo mena wendi na toroiza aria mena maratathi magire higo kivoto didn't exact figure no tariu Dallas tutakurio gutone joen mukio ina na ambassador jo matawa Dallas ni gukoretwo na andu aingi muno na ndikuo kwina andu aria aingi kurigana na hindi mwe twekete thuthuria tukigerera Central Bank of Kenya nigetha matwire remittances iria ciukaga ri na andu aria maratuma ri mabũrũri tungirora mabũrũri maria mangi kana cities iria itumaga ri ni andu aria aingi matumaga gwetuka Texas na Texas riu Dallas ni gukoragwo na constitution area nene uguo Dallas as of now ni kwina andu aria aingi muno maybe just outside East Africa no riu ri andu aria aingi ni America tugithiaga mundu agagithi cukuru agathoma ringi tumarati twake twagikara kaundu we na ndagiota gucoka guku kana ndagiota gwika atia gukorwo akiyumiria muno tondu nayo thirikari ya kuria no ikiri na makinya mayo ngioya ni twota kuruta wira ona tutani na maratathi ni twota kuruta wira aria mambiririe kuru no it's not possible riu tondu Obama ri thaici kwina utigano tondu kuma riria Obama kideri ni ekirire mitaratara mirumu executive orders isha saina kana equatorial process ni process ya immigration eka define wo muno in fact gotuikaga ati Obama niwe wa deportiria andu aria aingi in history tondu wa mukiugaga ni mundu muiru tukiugaga ni mundu muiru riu Trump aroka ku reinforce tondu thirikari ni tarui riu uria mekite ri ni ku reinforce nigetha tondu after 911 hedio ni riu kwambiriirie gukorwo ati mundu wothe utari na maratathi mundu wothe utari na kindu gitagwo social security tondu ku social security niyo lifeline do akorwo ndiri kanta kibande it's a number that you're given either worker thukuru we register na wakorwo giciarirwo ku na ke riu yo ona tari wigethi anywhere in the world ona igethi ha embassy go need you kumera social security yakwa maundu makwa mothe makoma
kareo 666 ne ndio tulimenya go dhivi ino no ona tari goko tari ifade cia nyugo murenda gucenjerio digital tari ngirugamio ne mudigarire eko ni kuya kifade giakwa agaswa itakadi ekauma information yone no rigo akoretwo niko kiri na state ishikiri ko tutingiwa ne ko muno tondu gukiri andu marakihota gukiruta matari na maratari ni kuri sanctuary cities. What do I mean by sanctuary cities? Cities iria ikoragwo ati itiroria andu aria matari na maratari kana andu aria mokite na matari na namba icio cia kuruta wira me ukoro mahana ta ngombo ile turona irakuira na gukuiria asa matige koroma hana ngombo tondu aigiri ndu magiukaga ku ugagia nginya ciana igathiĩ cukuru uguo ni mahotaga guthomithia ciana ciao na mena mawira kiria matari ni residence yaku tondu uthire atia tondu there what economy etaruga kontra America they are very selfish taruga koronta mawakiri maroraga tuna deficiency ya mawakiri na deficiency ya engineers na deficiency ya dodino wa military makaya na green card hali that spec matenda kutumena mbeca ciao hali training adu mako makimenya ugote yo ni brain tondu tariu ne tariu kwihinde uhindi uraheagwo maratathi muno B1 it's a H1 a certain visa working visa magoka makauta wira tondu riu we ni urenda programmers riu kambuni ri kambuni ya kama target India target India ni renda programmers na programmers no cionekanire India ona tari ugirora Microsoft Bill Gates ni auta mawira maingi muno tondu acio niyo mamuthondekeirie utongoria koragwo namo riu ukona ni maheagwo maratathi no riu tuwira tutu tungiri ni hinya gukiheo no ngigithoma riu ona ciana citu irathi gathoma yes ni wathire ugithoma no wakinya ri wagirwo ni kurutwo mwaka ucio umwe we ohore kwani usoke thaici even that time no ri wona ri waikarari he hindi kambuni iria gukwandika korwo thomeire ndagitari hindi ni ku apply to we have a shortage of doctors no akorwo ri wekite business management asi yari ri business managers ne igi muno ona koira bank no because it's not a require it's not the profession irafatara adwaji akana ina adwaji already tiska ina adwaji already rugo adwaji mekite that profession na ke do yo na korea to ti da training muno todo you train on the job goko nyona gatu maratathi ni tuo mufatara muno na maratathi ma wacoka wandika mundu ri ona ndangego ututo wao tawe ndangehota gwika wi todo nakio githomo kianyuanga no mukihurira ngetie muno wakorwo twina githomo kia exam oriented no ti gukorwo mundu meciria make me thiini na tukiaragia ro wa githomo ri kwi andu kwi group nene muno irarikirie form 4 mwaka uyu na kwi aciari aingi muno gugikinya ni tuge January February no korwo makienda gutwara ciana ciao ithi gathomere murimo na nie ndirito ni gode njugite okorwo wina tondana korwo na kuu kundu urathi ugakora andu uria mareka ungikorwo mwana waku nie hari nie ngithikiriria nie njuga ndingitwara mwana wakwa arikia form 4 uguo murimo atarereka degree ya mbere guku mundu urongoreirie gukorwo kwa mwana wake riu atwarwo murimo ni mataro mariku ngimuhe ni tuonete thina ucio tari oguo raigua mukerwo ihithie ona Sylvia ni atumaga mbeca ona Sylvia ni arutaga wira ni wega komba kurora tondu tari ciana citu ciambagiriria kuruta wira ci 16 mabagiriria gutwara ngari me 16 ni high school oguo agatuika mugima no riu guku nyonete nginya he a friend ndirerirwo muiritu wake muigeire kawira no muiritu wa wira auma kwa nyina woka kumuhurira ngu no wana riu riu no wana riu I think ni undu wa corona help na ke andu a matikoretwo riu wakora mundu ndamenyerete nginya kuruta wira ri tondu ona kuria university wathie ri ni wega guthie ona tariu maisane university ni kuruta wira within the semester na kode kuruta wira tondu we ni athakaga mubira ri American football
no soccer soccer so ni arathaka soccer no ucio niguo wira wake ni akoreho tinde kurihwo ino wona riu akonde kuruta wira to be akonde kuruta wira no nginya akorwa akiri no ndu areka tondu riu ukage schedule yake ambagiria thaa 11 au kira thaa 11 gathi training acoka thaa 3 na kirathi na hwaini no aricoka thi training wona ucio ni wira Saturday season ya mufira ni arathie agathi na ndege kundu state irege nigetha agathi guthaka mufira ucio niguo wira ara matarathi mufira ari mundu na wira agikorwo ni domu-ini cafe cafeteria ya thukuru no I want to challenge our Kenyan parents me mundu ena muiritu wa wira na ki uguo mundu ndari hindi cio ari aruta wira ona wendu mukuaga wa bici yaku alia ona gaciredi maratathi uguo akari aga ndarenda kuruta wira na nwa mutuma okay kiacha no kumutumira ora mutumira mbeca nduramenya uri areka ari angi matumaga nginya agakwira ndakurihira tamu ya mbere ewe ngiwiringie niro nyarire riu ukona riu ciana ici nikio ri irathie ukona mwana ni aregire nginya guthoma no ni hardship uguo I support uguo raiga mundu ambeke degree yake ya mbere guku na muno ingi challenge tariu andu aria mareka degree ona cia mbere mundu agathia ona handu kuruta wira maica ni athia kundu kuruta wira ona atekurihwo tariu ona riu eguthie wira Dayton ahingite cukuru agathi handu na ndararihwo no experience hiyo ni arahota kuroka rucini ni ahota kuiga mathaa ni ahota kumenya ranjiria go ndithiagwo mathaa meri thiagwo ndagika 30 akaugire ndagika 30 ni ndagika 30 akaugire itharimu ni itharimu natwiragwo ate America mbeca ciunganagio na mataruru mbeca cia America ni cia guthinirwo niguthinagwo ku ndikuria mbeca cia ciirwo gutukare muhirika wanyu ndugathina ringi asa ciirwo muno ona riu tariu uri andu maigaga ati ni kurogota gwikite uguo ni kuri opportunities na ni gukiona mbeca na wakihurithania maita guku ndora ithe tigana rimwe ni ukuona ni gugika ati cost of living ire iguru cost of living kindu kira ithine irio no ndikigwa ni iria cia na kasoja sisi nduiruka ni ki ati nema ati ndongeria irio tangi maturia na njenga tukahuna ora ni mikonye na ona ngimeri okuo na mutu uri okuo no mutu wira idi na nikio riu ndira challenge andu a Kenya tondu igwo muragura nginya thamaki caina ego iroka na meri hindi ria turihunia aikari a Kenya na irio hindi no rio tugakorwo tuthiite gikiro kiria kingi ati thogora wa irio uika ikorokio na kuria thogora wa irio uhotaga ate ukorwo kinyete hau ri tondu irio kire raithi the US tani guku ri mugate umaga ke 50 shillings uria munyinyi icio ni dora 5 gwitu mugate ngura dora 2 to kuoneka nini kibao mugate munene fiu uria ndireka kuinuka one uri ugakaga guku kwanyu ni size ino uria ni wa size ino $2 na na guku muragura 5 hena handu njira guthoma ati maburi ma Europe monire ati gutiri hindi magahota guikara thirikari-ini agikorwo andu mekorwo mari ahutu tariu Michael twareka na tukoiga atiri ona Uhuru Park ino haha tungihingura kanitha tungiihuria rucini kiroko muteti urarugama Nairobi ri akoraga tondu andu ati ni gutwarwo matwarago ni turigituirio horo ucio tondu ni gutwarwo matwarago hihi riria thirikari cia ruraya ciamenyire ati irio ikugwa niguo tuhote gwathana thutha wa French Revolution iyo ni policy ya thirikari ati uhoro wa irio ano nginya mahone kana makore area affordable ona gwaku muciiri ciana ingia kuhuna ri you not be okay na uguo riu niguo nyonete ati mabũrũri ma Africa na muno Kenya tondu ni nyendete Kenya muno ona waigua ni nyendete East Africa ri Uganda ona ndimera ndathie kuria nguthie East Africa ndimeraga am Kenyan first ndimu Kenya mbere inywe muri ara takana muri ari na brothers and sisters tungihuna irio
na riu uguo niguo nginya mbeu njithi yagithwo ni gukorwo igiciria tugukuria irio atia tukuhunia bururi atia tondu no ngikuria mbembe ri no ngigona ikorwo no mbembe titigukiuga GMO no ikorwo ni mbembe tondu gukiri na mbembe iragikura na ihenya ona itakiri cia GMO gukiri na kari ikiri kuo ni gutwira atiriri na jaikukacho makiri na taru ni agriculture maturi atiriri taru ni njirega guthie kugagura popo cia kuhanda handu maiga ici ni igukura na ihenya maya ni megukura na ihenya uguo riu niguo twagirwe nao matuteithie uria tungikorwo tugikatia tugiteithia small groups nigetha andu mahote riria twikuria irio itwike iragurwo raithi na andu ni mahonire hindi no rio bururi ukagira ni ndenda twikirie no tugicoka riu ni tukurania mundu urenda ku relocate mundu urenda yaragire ka green card atikawira mwega muno guku osoka kuiguaga kuria ta unge waumire guku wira mwega atandu na mathambagia andu aria akoro nema niguo tondu no wira ni tondu riu mathibitari niguo kwi mawira maria maingi to wira ta riu wa subordinate wa thibitari ni mawira dignified kana andu mautaga tondu mathire no ndungi ndugu ucio niguo wira ungi niguo wiho ungithie ndungithura wira kuguo ni horera gwa tiriri ria tutondu no nginya ori tondu atire ingi cia kuria katwikirie ni tabarira ya Kimuri muthenya umuthi twina maundu meri turarora wa mbere turarora Kimuri mwaka ucio uri ukoretwo hana na nituko tukirora maundu matiganite maria tukoretwo tukiaririria thiini wa tabarira ino ya Kimuri na no turacoka tukarora riri undu wigie diaspora mwaka uyu guka na mwaka uyu tuna muno mwaka uyu turi kwi mundu tariu gukora ni aretirwo ni mwari ni murio ni aretirwo ni muru wa nyina ati athie murimo akamacerere acoke age gucoka ni ukorange ni marenda gutwara ciana ciao murimo gutuika mwana wangania na athire murimo no kiuria kinene ni atiriri ugitwara mwana ucio bururi ucio uramutwara ri uramutwara uwe atia ni research iriku ikite ya bururi ucio na mundu ucio ukimutwara ri ni urona te kwiyumiriria bururi ucio uramutwara no rathaka ari jabate ya kinya ku yeri guko no kinya hikio uone maratari jaba na miuza katwika miuza na kio gyaku nakio gutuma ndeciria kana niko kuheithia maratari no agithio de kama umunywa ndagetheka muno bwana kama ni tare yake munene katwikirie tugicoka tukora mangi maingi